Rĩu mwĩroreri, njĩtĩkĩria ngũtware thĩinĩ wa riboti itũ ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ Raila Odinga. Nĩ atĩ mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga harĩ gatĩna ka mĩaka mĩingĩ akoretwo akĩregana na maumĩrĩra ma ithurano, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo wake, ũndũ ũrĩa acokaga gwĩkora thirikari-inĩ thutha-inĩ. Kaĩ haha hathiaga atĩa? Mwandĩki witũ wa mohoro Jackson Mwanĩki arĩ haha na riboti ĩno na njĩra ndaya. We categorically reject the provisional results of the presidential election. Raila Odinga gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ akoretwo akĩregana na maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa ũpresident, akiuga ĩkoretwo ĩgĩkungio wara, no ĩndĩ agakorwo na magetha mamata ona thengia wa kũregana na maumĩrĩra. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1997 nĩguo Raila Odinga ambĩrĩirie kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident, ũndũ ũrĩa thutha wa kũhotwo rĩa mbere nĩ eheanire harĩ kũhũra njeki na kũnyitĩrĩra Moi, ũndũ ũrĩa kũrĩ mwaka-inĩ wa 2001 agĩtuo minista wa hinya wa thitima. Wengine unatukanwa, lazima kuvumilia. Nilisema juu ya kutafuta kura, tafuteni kura kwa amani. Kama mtu anakataza wewe kura, hapana kasirika, hiyo ni haki yake. Mwaka-inĩ wa 2002, gĩthurano kĩnene, mũtigaire Mwai wa Kibaki akĩgwatĩra kura 4,584,721, nake Odinga akĩgwatĩra kura 4,352,993, no ĩndĩ akĩnyitĩrĩria thĩinĩ wa thirikari ya Kibaki na agĩtuo minista wa barabara, no thutha wa mĩaka mĩnini agĩikio nja, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Odinga kwambĩka kambĩini na kwendekithia gĩturwa kĩa prime minister. Definitely for myself, and I definitely for Raila Odinga, and we who are these two groups, I am sure we shall succeed. Sisi tuko ndani ya serikali, waziri mkuu hana habari ati rais kesho atakwenda kupeana district pale. Mwaka wa 2007, mwaka na ũrĩa ũgũtũũra ũrĩ kĩririkano meciria-inĩ ma Akenya aingĩ, ĩndĩ thutha wa kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa ũpresident, Odinga nĩ areganire na maumĩrĩra o ta mũtugo, no rĩu hinya ũgĩkĩrwo harĩ ũregani ũyũ, amu ũitangĩki wa thakame nĩ watabanirio, ũthũkangia wa mamirioni ma indo cia Akenya, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Kofi Annan kũingĩrĩra gatagatĩ na kũnina ndũgamano na nĩguo kũrehe thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũndũ ũrĩa macũngĩrĩrio marĩ gũthondekwo gwa gĩturwa kĩa prime minister, ũndũ ũrĩa Odinga atuĩkire prime minister thutha-inĩ. Office of the Prime Minister. Prime Minister, the Honorable Raila Amolo Odinga. Mimi Raila Amolo Odinga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote na kwamba nitahifadhi Thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2013, Odinga nĩ eyumĩririe akĩorota gũthogwo kwa mĩtambo ya ithurano, ĩndĩ ona mbere ya gĩthurano gĩtabanĩtio, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kũiywo gwa kura, icigo imwe ikĩanĩrĩrwo maumĩrĩra mbere ya mũthenya ũrĩa wabangĩtwo kwanĩrĩrwo maumĩrĩra. 2 days after the vote, the electronic tallying was discarded and counting began afresh manually. Voter registration numbers were reduced in our strongholds and added to the Jubilee strongholds. To give just one example, in Ndhiwa constituency, the number of voters listed in the IEBC final register was different from that captured in the votes and election results that IEBC announced. At the same time, other constituencies saw the numbers of registered voters rise. On Friday, the IEBC announced the results of the presidential vote for Laikipia constituency. But the Laikipia North results had already been announced by the IEBC the day before. Odinga nĩ atuĩkire mwena wa mũng'ethanĩro na nĩguo gũthũrima thirikari na kinyi. Uhuru Kenyatta has challenged me not to politicize the petition which is in the courts. Mwaka-inĩ wa 2017, thutha wa ithurano, Odinga ndonekire kũiganĩra na maumĩrĩra ma ithurano, akĩorota kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC nĩ kĩrĩa augire nĩ mahũthĩkire harĩ kũiya kura, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Raila gũthiĩ igoti-inĩ na kũregana na maumĩrĩra, ũndũ ũrĩa igoti rĩakanjire maumĩrĩra ma gĩthurano. Na ona thutha wa gĩthurano gũcokerwo, Odinga nĩ ehĩtithirio nĩ Miguna Miguna eta mũtongoria wa andũ, no thutha wa mwaka ũmwe Odinga makĩgeithania Ngeithi cia thayũ, ũndũ ũrĩa watũmire Odinga ekore thirikari-inĩ. I, Raila Amolo Odinga, in full realization of the high calling, assume the office of the People's President of the Republic of Kenya, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the people and the Republic. It took 19 hours and it was not easy, as the president will explain to you later, when we began, because we had called each other all sorts of names. And eventually, after all that long deliberations, we agreed that we now have something that we can actually put together. Gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na kĩrĩa nĩkĩo gĩa ica ikuhĩ gũtabanio, rwĩmbo rũgathiĩ na mbere na kũmata makĩria, rĩu akĩregana na maumĩrĩra, ũndũ ũrĩa akoretwo agĩtetia thirikari nĩ kwaga kũhingia maũndũ marĩa yerĩire Akenya, ta gũikũrũkio gwa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, kwaga gũkuruhanio harĩ gũthondekwo gwa commission njerũ ya IEBC, kũhingũrwo gwa server cia ithurano, ĩndĩ magacũngĩrĩria gũtabanio mĩrũrũngano ĩrĩ ta njĩra ya kuonerwo kamweke thĩinĩ wa thirikari. Rĩu mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ica ikuhĩ nĩorĩtie mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga gwĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa na gũtabania mĩario ĩrĩa ĩgacirĩrwo thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Rĩu kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩrĩ ho, ĩ hihi Raila Odinga ahota kũheo gĩturwa thĩinĩ wa thirikari, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo kũrĩ Odinga wa kũregana na ithurano na thutha-inĩ kũingĩra thĩinĩ wa thirikari-inĩ nene. Mr. Ruto has asked me and Azimio to enter into a constitutional, open-ended and binding dialogue with his government to find a resolution to the issues that we in Azimio have raised about the last year's election and the key governance and cost of living issues facing our countries. It is our responsibility in Azimio La Umoja to save this country from the catastrophe. We as Azimio La Umoja have resolved the following. 1, we acknowledge Mr. Ruto's olive branch for a dialogue on key issues raised by Azimio La Umoja. To us, this is a positive development. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wenga TV, njĩtagwo Jackson Mwanĩki.